Makinya matakirite 20 kuma rugiri-ini rwa Runyanjara rwa Naikuru niho magana ma cuba ici ikomanĩire. Rũĩ rwa Njoro arĩ ruo rũĩ rũrĩa rũnene rũitagĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Naikuru. Cuba ici ikĩrehe hahũ kũrĩ marĩa matũrigicĩirie na gwĩkĩra ũgwati mĩtũrĩre ya nyamũ iria irĩ rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa Naikuru. Mwaka-inĩ mũhĩtũku mĩhang'o ya hamwe nĩ yatabanirio rũĩ-inĩ rũrũ kũrĩa honge citiganĩte ciokire hamwe kũrũtheria, no kumana na mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuura mwena ũyũ, cuba kuma matũũra-inĩ no ithiĩte na mbere na kwĩitĩrĩra rũĩ-inĩ rũrũ. Kũringana na mũteteri wa ihoto cia marĩa matũrigicĩirie kuma kaunti ya Naikuru James Wakibia, ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ nyamũ cia rũriĩ rwa Naikuru. Kwa hii pollution ya plastic haita controlled, mimi naonelea hata the best way to deal with it nizipigwe marufuku once and for all. Tunaona kweli haifurahishi kwa sababu inaenda kuangamiza wanyama wetu na hata sisi wenyewe kwa afya zetu. Hakika haifai, maana malaria, umbu zitazaana hapa na hakika zitaleta disaster kwa miili zetu. Kũringana na Wakibia oro hamwe na mũingĩ wa mwena ũyũ, nĩ ikinya rĩa mũndũ wothe kũramata marĩa matũrigicĩirie. Mimi naomba wa Kenya watumie hata iko ni refillable bottles. Unanunua chupa yako ambayo utakuwa unatumia mara mingi badala ya kununua chupa kila siku, kwa sababu hii maneno ya kununua chupa kila siku afu zinatupwa ndio inaleta madhara kama haya tunaona nyuma yetu. Sasa hii mambo ya kutupa plastic ovyo ovyo, wanaona venye ziko na zote zinaelekea kwa lake. Kwa hivyo ni kuoneshana wanyama wamehatarisha maisha yao. Mbica ĩno ya Naikuru iroka thikũ nyinyi thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra mũkana wa ũhũthĩri wa cuba cia plastic nyanjara-inĩ cia nyamũ ĩrĩ njĩra ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nyanjara-inĩ ici. Kĩũria kĩnene kĩrĩ kana hihi maciaro ma mũkana ũyũ nĩ megũkinyanĩra makĩria iria-inĩ rĩa Naikuru angĩkorwo mbica ĩrĩa ĩrĩ rũĩ-inĩ rũrũ rwa Njoro nĩyo ĩgũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.